Marĩa tũkũharĩirie Inoro mĩaraho. Mbura ya munĩko gũcũngĩrĩria mwaraho na ũthũkangia wa barabara Nairobi. Jameni, tujiadhari na mafuriko. Parapara zile ambazo zimejaa maji, mandaraja ambayo imefurika, tujiadhari tusinje tukafuka hiyo mandaraja kwa miguu, kwa gari, kwa mbondambonda. Mũingĩ kũũrio wĩhũge na ũthenge kũrĩa kũrĩ na ũgwati wa wanangĩki wa mbura. Popularity ya any political process ni kura. Gũtikoragwo kĩndũ kĩngĩ. Ti mũceneneko, ti ciugo, ti irumi, ti ũrĩa ũroneka TV-inĩ. It's not those things. Ithurano cia njoko cia kĩama kĩa UDA kũhanĩka matũũra-inĩ. Na atwarithia a nduthi gũteta nĩ kũhatĩrĩrio nĩ mawatho maritũ marĩa maragathĩkĩirwo. Ngatho cia mwanya o ta mũtugo mathaa maya ma mĩaraho nĩ gũtũcagũra gũtwĩhokera mathaa maku tũkũmenyithie marĩa mothe mahanĩkĩte kuma rĩrĩa gũthererũkire arĩ hamwe na mũiyũro ũrĩa ũgũmĩire aikari amwe kaũntĩ ya Nairobi na matũũra mangĩ matiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, maya nĩmo mohoro marĩa tũrĩ namo. Minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku nĩ orĩtie mũingĩ ũrĩa ũikaraga kũrĩa kwĩna ũgwati wa gũkinyĩrwo nĩ mwaraho mwena wa Tana River maikare mehũgĩte na mathiĩ kũrĩa gũtarĩ na ũgwati. Akĩaria hĩndĩ ya ũheani wa irio cia ũteithio mwena ũcio, Ruku augĩte thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gũthondeka kamĩtĩ ya mwanya ya kũng'ethanĩra na mogwati thĩinĩ wa sub county ciothe. Jenga wa Wambui no atũhingũrĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho mũthenya ũyũ wa kiumia na riboti ĩno. Akĩaria arĩ kaunti ya Tana River, minista wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku nĩaugĩte thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũgathĩka kamĩtĩ ya mwanya ya kũng'ethanĩra na mogwati marĩa makoretwo makĩoneka kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩa mbura. Mafuriko inaonekana kona tofauti ya nchi yetu ya Kenya. Tunaendelea kutoa wito kama serikali, watu wote ambao wako maeneo ambayo inaweza pata mafuriko kama hapa Tana River, huko Garsen na kona ile ingine, jameni, tujiadhari na mafuriko. Parapara zile ambazo zimejaa maji, mandaraja ambayo imefurika, tujiadhari tusinje tukafuka hiyo mandaraja kwa miguu, kwa gari, kwa mbondambonda ama kwa kupepwa kwa mgongo na wale ambao wanasema wao ni hodari, wanaweza fuka hata kama mto imefurika. Jameni, Oho Ruku nĩorĩtie mũingĩ ũrĩa wĩikaraga kũrĩa kwĩna mogwati ma kwaraha maĩ wĩikare wĩ maitho na mathamĩre kũrĩa gũtarĩ na mogwati handũ ha gũteng'era rĩrĩa gwatuka. Tujiadhari, maisha ya Mkenya yeyote inazingatiwa sawasawa na serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Jukumu kubwa ya serikali ni kuhakikisha kwamba hakuna Mkenya anapoteza maisha yake ama Mkenya ambaye anapoteza mali yake. Lazima tuichunge kama serikali. Maya magĩthiĩ na mbere, gavana wa Machakos wa Wavinya Ndeti onake nĩorĩtie aikari matigateng'ere rĩrĩa mũtino ũkire nĩguo mahoe ũteithio metheme mĩena ĩrĩa ĩna mogwati. Kama kumenyesha na uko pande ile ingine, kaa pande hiyo tu mpaka asubuhi, mvua maji ipite alafu uweze kupita. Let us be very careful. Mnakumbuka wakati ule mwingine tulikuwa na shida sana. Watu wengine hata walifungiwa in some areas, tulikuwa tunawatoa na helicopter. So let us move to safer grounds. Arĩtie hĩndĩ ya mathiko ma mwana wa mũmbunge wa tene wa Kangundo Paul Ngei, akĩongerera atĩ maabithaa a kaunti a kũng'ethanĩra na mĩtino me maitho, akĩũria mũingĩ ndũkamaĩrĩrie kũmenyithia maabithaa thirikari kũrĩa kwĩna mĩtino ya mĩaraho. Already as a county, we have emergency funds, so when emergency things come, we will be able to handle as a county. We are prepared as a county for any eventualities. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Thengiũ Njenga na riboti ĩyo. O rĩngĩ aikari a kaunti ya Nairobi nĩ mekorete hatĩka-inĩ ya mũiyũro wa maĩ kumana na mbura ya munĩko ũtukũ wa mũthenya wa Jumamothi, kiumia kĩmwe tu thutha wa gĩko o ta gĩkĩ kũhanĩka ũtukũ wa mũthenya wa Jumaa kiumia kĩu kĩngĩ. Riboti kuma kũrĩ rũhonge rwa mũtharaba mũtune yugĩte imwe cia icigo iria iragũmĩirwo nĩ mũiyũro ũyũ nĩ matũra ma Parklands, taũni gatagatĩ, Lower Kabete, Kibra na nginya Kilimani. Na ta ũrĩa Wangũi wa Mwangi aratarĩria, nĩ ũndũ wĩkĩrĩire ciũria kana ũtũmĩte ciũria ikorwo ikĩũrio cia kana thirikari ĩrĩ na maũndũ yathomire kumana na marĩa monekire kiumia kĩhĩtũku. Ũtukũ wa mũthenya wa Jumamothi, mũciĩ mũnene wa Nairobi oro rĩngĩ nĩ ũrekorire hatĩka-inĩ ya mũiyũro wa mbura nene ya munĩko. Riboti ya rũhonge rwa mũtharaba mũtune yugĩte mĩena ya Parklands, taũni gatagatĩ, barabara ya Ngong'u mwena wa Ngando, Lower Kabete, Kibra, Kilimani, South B, Kawangware, Lang'ata, Lavington na Isiri nĩ kũmwe kwa kũrĩa kũrarahĩte. Macũngĩrĩro ma mũiyũro ũyũ ũrarĩ mũtindĩkano mũnene barabara-inĩ itiganĩte ta ya Limuru, Bunyala, Lusaka hamwe na taũni gatagatĩ. Andũ 11 nĩ marahonokirio kuma matatũ-inĩ ĩrahatĩte barabara-inĩ ya Bunyala, na oho ciana 2 irarutwo nyũmba-inĩ ĩrarahĩirwo Kilimani, rũhonge rwa mũtharaba mũtune rũkiuga njũĩ cia Nairobi na Ngong'u iraiyũrĩte na ikauna. Gwĩcokera kwa ũhoro ũyũ wa mũiyũro nĩ ũndũ ũrekĩra ciũria cia kana thirikari nĩ yoire na ũritũ maũndũ ma mũiyũro wa kiumia gĩthiru ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ na gũtigana thutha hathara na wanangi ũtangĩtarĩrĩka. Kũringana na riboti ya thirikari, kaunti 18 bũrũri-inĩ nĩcio igũmĩirwo nĩ mũiyũro kumana na mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ 65, gũkũ 9 magĩthiĩ na mbere gwethanwo nao, na mĩciĩ 12,338 ĩgathamio nĩ maĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Thengio Wangũi nĩ riboti ĩno. Tũrĩ harĩ riboti ya mwaraho na gĩko kĩrĩa gĩteagwo gũkũ Nairobi. Mũtumia mũnini wa President Ndagĩtarĩ Joyce Kithure nĩ orĩtie aikari onjoria na nginya anyiti itemi matiganĩte kaunti-inĩ ya Nairobi metĩkĩre kũnyitanĩra na thirikari mĩhang'o-inĩ ya gũtheria kaunti ĩno itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũthiũ wa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Akĩaria hĩndĩ ya gũtheria mwena wa Dandora, Joyce augĩte gĩko kĩrĩa gĩkoretwo kĩgũmĩire mĩena ĩtiganĩte ya Nairobi nĩ gĩkoretwo gĩkĩgũithia ikĩro cia kaunti ĩno, na nĩkĩo andũ othe magĩrĩirwo gũkorwo makĩnyitanĩra na gũtigĩrĩra gĩko nĩ gĩateo ũrĩa kwagĩrĩire. Joyce ongereire na kuga atĩ mĩhang'o ĩno ya gũtheria Nairobi ĩgũkorwo ĩgĩkinyanĩrio icigo-inĩ itiganĩte ta Kawangware, Mathare, Kibra, Korogocho, Mukuru na nginya Nairobi gatagatĩ. As we clean our houses every day, we must also extend that same responsibility to the spaces outside our homes, that is in the street, drainage channels, markets, and public spaces where we live and work. A clean Nairobi will not come from, no, let me repeat it. A clean Nairobi will not come from policy alone. It will come from the collective effort of its citizens. When community come together, as we are doing today, we demonstrate the power of unity and shared responsibility. This exercise is not only about Dandora, it is part of a broader movement to restore cleanliness and dignity across our country. Kũngana kũrũmĩrĩria kĩama kĩa UDA mwena wa Gatũndũ ya mũhuro nĩ maragĩire na mweke wa gũthura atongoria ikĩro-inĩ ngũrani kĩama-inĩ kĩu. Rĩrĩ icigo cia ũmbunge iria irathuranire kaunti-inĩ ya Kiambu iratirihire mĩhang'o ĩyo mũthenya wa ira. Mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gigi Kagombe akiuga atĩ kĩama gĩkĩ kĩa UDA kĩrĩ na uge mũnene matũũra-inĩ na hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ gĩkahe ang'ethanĩri akĩo ihinda iritũ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene twerekeire. Akiuga gĩthimi kĩega nĩ ithurano nini iria iratabanĩrio matũũra-inĩ matiganĩte kũrĩa kĩama kĩu kĩraiyũkirie ũhotani. Ihinda-inĩ oro rĩu arũmĩrĩri a kĩama kĩu Gatũndũ ya mũhuro makiuga marĩ na mwĩhoko atĩ thirikari ya Kenya Kwanza rungu wa kĩama kĩa UDA nĩ gũkorwo ĩkĩnyitĩrĩra tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ na gũtigĩrĩra ciothe nĩ ciakinyanĩra. Kabirũ karĩa gathimaga popularity ya any political process nĩ kura. Gũtikoragwo kĩndũ kĩngĩ, ti mũceneneko, ti ciugo, ti irumi, ti ũrĩa ũroneka TV-inĩ. It's not those things. Kĩama kĩrĩa popular nĩ kĩama kĩrĩa gĩgathurwo, na nĩ tũkoretwo mwaka ũyũ ũrathirire nĩ tũkoretwo na enough evidence ya kĩama kĩrĩa popular. Tũrarĩ kũrĩa Kwa Muthende kuria mbere north makiuga ĩhĩ nĩ tũgacinda nĩ tũgacinda kiuga wa Muthende wa Muthende wa Muthende wa Muthende wa Muthende. Tukire guikia kura guku na nĩ tukenete muno nĩ mũtaratara ũrĩa uma kuo kuma na waragania gũtirĩ ũndũ ũkũhĩngĩcanĩte ona ũmwe na thaa 2 nĩ tũkwambĩrĩtie gũikia kura na nĩ kwahingwo thaa 10 na rĩu nĩ twatangathĩrwo na twaigua twaiganĩra na twakena mũno. Tũrarũgamĩrĩra kĩama kĩa UDA tondũ nĩ kĩama kĩega, kĩama gĩtũtongoretie wega na tũgũthiĩ na mbere kũrũgama na mũsimamo ũcio. Ũguo nĩ tũthuranĩte itĩ icio ciothe na nĩ certificate rĩu twetereire mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha tũnengerwo haha mũthenya wa ũmũthĩ o mũndũ akorwo harĩa egũthurĩirwo. Ũgĩdipendaga na mũingĩ ũrĩa ũgũkĩte gũthura mũndũ na ũgagĩthurwo kũringana na ũrĩa andũ makũĩ. Thutha wa haho ĩrĩa ĩkoretwo mwena wa gĩcũa-inĩ kũrũmĩrĩra meri cia kĩmbirarũ iria ikoretwo irũgamĩtio gĩcigo-inĩ kĩa meri mwena wa Mombatha kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe rĩu ũhoro nĩ umbũkĩte atĩ meri icio ciumĩte bũrũri wa Faranja. Barothi wa Faranja gũkũ bũrũri-inĩ Arnaud Seque ũrĩa ũheanĩte ũhoro ũyũ akiuga meri ĩno ĩkuĩte mbirarũ 800 kuma Faranja na akiuga marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgacĩrithia ũgitĩri gatagatĩ ka bũrũri wa Kenya na Faranja. Athiĩte na mbere na kuga mbirarũ ici igũkorwo igĩbundithia mbirarũ cia Kenya cia maĩ-inĩ maũndũ megiĩ ũgitĩri. The mission of the French task group deployed here is a Jeanne d'Arc mission, that is a training mission for our cadets. That means that on board our ship we've got some young officers that will finish their training here at sea and then join their first unit. But it is also an operational mission, that means we are patrolling, we are delivering security at sea, and it is all about partnership, especially with our allies and partners in the whole Indian Ocean. Tũgũtware kaunti-inĩ ya Kajiado gũkũ atwarithia a nduthi kuma Kiserian thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado nĩ maroria thirikari ĩmahoroherie mawatho marĩa marauga makoretwo makĩhomia biacara ciao. Marauga rũhonge rũrũ rũmbanĩirwo kuma mwena na mwena na nĩ harĩ bata ihoto cia atwarithia a nduthi cigĩrĩrwo kabirũ-inĩ nĩgetha onao matikaigue ta marahinyĩrĩrio. Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria kĩgirĩko kĩao. Makiaria hĩndĩ ya mahoya mao ma o mwaka marĩa maratabanĩirio mwena wa Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado, atwarithia aya a nduthi matarĩirie mĩtangĩko ĩrĩa mekoraga nayo mĩhang'o-inĩ yao ya oro mũthenya. Tuna challenges nyingĩ especially mwena wa wĩgiĩ thirikari, mwena wa thigari. Rĩu twendaga tũgakorwo twĩ hamwe nĩgetha tũkahota kwaranĩria, na nĩkĩo tũkatarĩ mũthenya wa mahoya tũkameta tũkahota gũcokanĩria hamwe tukibanganaga uria tukurutithania wira hamwe. Maugite rimwe ni mekoraga hatikaini ya mawatho maria makoragwo magathikitwo, ndeto iria itigaga aingi na mathina kiondo rita, na riu makiuria mawatho maya kumarumbuiya niguo kwigitira ugwati-ini wa kumagarara. O twahoya tu tutire gutea mawatho ithuĩ tũrĩ andũ a nduthi, tutire gutua mawatho tũrĩ lower budget system no ni uria uchumi uhana nikio andu aitu matakona license aingĩ ao no nĩ ndĩramenya thirikari nĩ ĩgũtũigua tondũ thĩinĩ wa mawatho maya mokĩte tũrageria kwaranĩria nao at least magerie kũregeria hanini, na tondũ o nĩo twĩnao gũkũ ground tũrutithanie wĩra wega hamwe tũtegũtihania mũno, at least tũgerie kũmarũmĩrĩra mawatho marĩa marekĩrwo, no nao matigakae kũ enforce mũno tondũ the more marathiĩ na mbere kũ enforce mũno nĩguo na ithuĩ andũ aitũ marathiĩ na mbere kwathirika. Koguo kĩrĩa ingĩhoya nĩ thirikari na maũndũ maingĩ ĩgĩkĩraga, reke magerie kũrora andũ a nduthi hatirĩ kĩndũ kĩnene monaga rĩu, koguo tũgerie kũrorwo mũno. Mũmbunge wa Kajiado ya Ithũĩro George Sunkuya na ũrĩa ũrarĩ igongona-inĩ rĩrĩ akiuga bata nĩ gũthingata thayũ kuona atwarithia a nduthi nĩ manyitaga itemi inene mĩhang'o-inĩ ya oro mũthenya. I want to encourage other communities. I want to encourage other counties. I want to encourage other part of the Kenyans to take peace as a very important issue in this country. For us to go far, it is important to maintain peace and to love each one another. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Thengi mũno wacuka nĩ riboti ĩyo. Kũngĩ nakuo atumia na mbeũ njĩthĩ matanyihire 5,000 kuma kaunti cia Kirinyaga na Embu nĩ mekũgunĩka na tabarĩra ya kũhũra njeki ũrĩmi wao ũndũ ũmwe na gũthomithia njĩra cia kĩrĩu cia kũiga mũthithũ. Tabarĩra ĩno ĩrĩa yũĩkaine ta Flourish ĩgĩtanywo kũhũra njeki andũ ethĩ hamwe na atumia mũno makĩria arĩa makoretwo ũrĩmi-inĩ nĩgetha ũrĩmi wao ũgacĩre. Boni Thuku nĩ aratarĩria. Guria tabarĩra ya kũhũra njeki arĩmi kaunti-inĩ cia Kirinyaga na Embu mwena wa Kagio na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ atumia na mbeũ njĩthĩ matinatiganĩrio thutha harĩ ũrĩmi gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩrugũrĩtio ngwatanĩro-inĩ ya Rainforest Alliance ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi gĩa Coca-Cola Foundation nĩ ya gũteithĩrĩria atumia na andũ ethĩ kũgacĩrithia ũrĩmi oro hamwe na ũtũũro wao harĩ kũgerera ũteithio wa kĩgĩna. Na akĩaria thutha wa kũrugũria tabarĩra ĩno mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ĩno gũkũ bũrũri-inĩ Marion Ng'ang'a augĩte atĩ atumia na mbeũ njĩthĩ nĩ makoretwo magĩthutũkanio na kwaga gũkinyanĩria ũteithio wa kĩmbeca makĩria cia kũmateithĩrĩria kũrĩma thĩinĩ wa matũũra maya. Flourish ĩra target atumia na andũ ethĩ, the youth, mahote gũteithĩka na mathomo ma ũhoro ũkonainie biacara na biacara ici tũraciĩta green businesses iria ikũhota kũrora ũhoro wa environment ona magĩthũkũmaga na mahote kuona thoko njega ĩramahe premium returns. Na o makĩhũraga biacara ĩyo nĩ tũrenda gũteithia atumia na youth makorwo na mathomo ma ũrĩa mangĩhota gwĩka savings na kũhũthĩra technology. Oho arĩmi makĩria kahũa na macani arĩa maikaraga hakuhĩ na mũtitũ wa Mount Kenya nĩ magũthomithio njĩra cia kũhĩmbĩria ũrĩmi wa mĩmera ĩngĩ na ĩrĩa ĩkoragwo na baida nene rĩrĩa maragitĩra marĩa matũrigicĩirie. Na nĩ tũracirĩria atĩ arĩmi etũ ma benefit through njĩra ino cia kũthomithua cia kũhewa mbia cia kũruta njĩra ciao nĩ makũthiĩ baraca na nĩ makuongerera maciaro ma kahũa na manjani nĩguo tũthiĩ na mbere twĩ ta kaunti. Mekũhota kuongerera magetha mao ona mahote gũteithĩrĩrio thĩinĩ wa ku access finance ĩrĩa ĩkũhota ku expand the scope ya ũrĩmi witũ ta Kirinyaga. Na rĩrĩa twa support atumia na yuthi aya nĩ andũ arĩa mena opportunities nyingĩ cia kũhota gũteithĩrĩria family kũ grow na ona yuthi meitũ kwĩna opportunity nyingĩ mũno thĩinĩ wa project. Tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩgũkinyanĩrio thĩinĩ wa mwaka ũmwe na mĩeri 6 nĩ ĩkũhotithia arĩmi kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Koguo nĩ tũrarĩ na mũbango wa kwanjia program ta icio macukuru-inĩ nĩgetha ona ciana bamwe na arutani arĩa matoĩ ũhoro wa regenerative agriculture ona mathome na marĩage indo citarĩ na chemicals. Ũrĩmi ũrĩa tũrĩmaga tũtirĩmaga ũrĩmi wa gũcaria mbeca mũno, tũrĩmaga ũrĩmi wa kũrĩa irio cia kũrĩa. Koguo nĩ ngwĩhoka atĩ tũgatetheka na mbia ona cia gwĩka kũruta biacara kũrĩa gwetũ na nĩkana guo arĩmi etũ mabote kũrera ciana na kũthomithia ciana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩrĩkĩte. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengio Boni Thuku na riboti ĩyo. Aciari nao nĩ morĩtio gũkorwo magĩkĩrĩra harĩ gũkũria taranda cia ciana ciao kuona nĩ inyitaga itemi inene na rĩa bata mĩtũrĩre-inĩ ya ciana ici. Makĩria cukuru-inĩ wa G-Wells gũkũ nĩ mwena wa Roysambu hĩndĩ ya ũrugũria wa mũthako wa The Voyage. Anyiti itemi gĩthomo-inĩ maugĩte taranda cia arutwo nĩ cingĩranaga wega na mathomo marĩa arutwo marathoma rĩu na gũteithĩrĩria harĩ gũthura mwerekea wa mathomo marĩa mũrutwo kana STEM egũkorwo akĩoya ũguo megũkorwo magĩkũra hamwe na taranda ciao. Aciari aingĩ nĩ makunĩkanagĩria taranda cia ciana ciao na njĩra ya kũmonia itirĩ na umithio, ndeto ĩrĩa ĩhoragia njata na rũciũ rwa ciana ici. Ningependa kutoa changamoto kwa mzazi. Kama kuna nafasi kama hizi, tafadhali mzazi wewe elekeza mwanafunzi ama mtoto, yule mtoto aweze kuchukua nafasi ili hizi, kwa sababu michezo kama hizi ukuza vipaji vyao, kwa sababu siku za usoni hujui ya kwamba huyu mtoto wako anaweza kuwa Lupita katika hizo miaka ambazo zina. Ndagĩka 19 nĩcio ihĩtũkĩte kuma rĩrĩa thaa 7 ĩhandire tũkwamba tũikĩre gũkinya hau tũkinyĩte ona twacokereria ndũgathenge mĩtambo-inĩ tũracokereria na riboti makĩria. Marubani wame Kutambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Irina Yuma, natoka Kakamega, nafanya kazi ya kusaidia sisters kwa convent. Niliekelea 100 nikasukuma, nikapata hadi 2400 hadi baadaye nikapigiwa simu nikaambiwa nimeshinda 500,000. Nilifurahi sana. Hii pesa napanga kuziendeleza kimasomo na nianzishe kabiashara kadogo kenye kataniboost pia. Nasikia vizuri, nimefurahi sana. Nimeshinda hadi kuexpress the joy that I have. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi has transformed service delivery through the implementation of a modern enterprise resource planning ERP system that automates all county services. This has significantly increased revenue collection from 2.9 billion shillings to 5.45 billion Kenya shillings without raising charges. This has enabled construction of 512 ECDE centers, 32 new hospitals, bus parks, over 12,000 solar streetlights, modern markets, and stadiums. Is set to also automate building approvals and planning, land rate collections, fleet management, and human resource systems, ushering in smarter, transparent governance under Governor Wamatangi. Muikari wa Kangundo Road, Kamuru, Joska na matora maria marigiceirie. Ndeto njega niyo eno. Riu shopping yaku urimikaga o hau hakuhi thiini wa K26 Mall. K26 Mall kwina supermarket ya kiriu ya Mathai, chemist, mikawa, beauty palace, duka cia thimu na indo ingi nyingi. Oho kuri na thoko ya mama mboga ya kwendia indo ciothe cia thoko. Ndukaurirwo ni mbura kana uhie ni riũa ũgĩthiĩ thoko. Ũka K26 Mall ũgũre indo na bei bacĩrĩre ta riu twina offers. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ 0738 047 028 kana ũtũcerere K26 Mall, Mathai Supermarket. Kila kitu, kila siku. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Magoro-inĩ ya kĩrĩma kĩa Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndiyo kiboko yao. Emelok nanana nelelek iyaratalale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anera na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vandu vanthini ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Twaria Indian foods, yani ni Indian cuisine, na nicio twakorwo tukirugirwo naan bread haha na stew metire ndo aromata no aromata ndona no waru na minji ta mugikuyu na thubu. Ni stew ya waru na minji na ni spiced. No njigua muhindi niwe mugikuyu wa India. Agvanta 500 SC kuma Farmfix Africa Limited nĩ ndawa ya kũhũrana na CBD. Ambĩrĩria gũtũmĩra Agvanta o tene kĩro kĩoma. Agvanta nĩ ĩronekana Agrovet nĩwe gũkuhĩrĩirie. Kahawa bora na Agvanta. Nĩtwacokereria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Thirikari ya kaũntĩ ya Nairobi nĩ yũrĩtie ĩgathĩke mawatho na mĩtaratara ya gũteithia kũgitĩra atumia a ndigwa, amu nĩ amwe a andũ arĩa makoragwo matiganĩirio na njĩra nene matũũra-inĩ matiganĩte. Nĩ rĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya kĩgomano kĩa atumia a ndigwa matanyihĩire 500 kuma sub county 17 cia kaũntĩ ya Nairobi, kũrĩa magomanĩte na itanya rĩa gũthondeka ikundi cia gũteithĩrĩria na gũtetera ihoto ciao. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ, atumia aya nĩ mahinyĩrĩirie bata wa thirikari ya kaũntĩ ya Nairobi kũgathĩka mawatho ma kũgitĩra ihoto cia atumia a ndigwa, amu kaingĩ rĩrĩa athuri makua, atumia nĩo makuaga mũrigo wothe wa bamĩrĩ na makahinyĩrĩrĩka na njĩra nene. Nimepitia mengi sana. Mzee wangu alichomeka na moto ya Sinai, na kutoka kutoka mwaka wa 2010 2011 hapo ndio walichomeka tarehe 12 mwezi wa 9. Sasa mimi nimeteseka sana na watoto wangu, juu watoto waliwachwa wakiwa shule. Nimeteseka mpaka wengine hawakuwa, walikuwa waenda university hawakuenda juu sikuwa na chochote ya kuwapea. Lakini sio mimi peke yake, tuko wengi sana wajane tuliachwa na tuliachwa nyuma. Serikali ilituahidi lakini hatujawahi ona kitu chochote. Katika nchi yetu ya Kenya litusemee wajane wale ambao wako na makesi katika koti, wajane wale wamenyang'anywa vitu. Tunakuwa pia tuko na wajane wale ambao tunataka pia mambo yetu yawekwe katika sheria, yaweze kupitishwa katika county government. Tukiona kama county government ya Siaya mwaka jana walipitisha sheria ya protection ya wamama wajane. Pia na sisi Nairobi County tunatarajia kufikia huo mwezi wa 6 tarehe 23 tukue tumesonga mbele katika mambo yale ambayo yanahusu sisi wamama wajane katika Nairobi County. Where we want to bring all the widows on board, train them on how to run their groups, on how they empower themselves, and that is what we are doing right now. We've had several trainings, and today in this summit here we are talking about how the leaders can lead their small groups and how they can be able to stand and defend the people that they lead, how they can approach the leaders in this county and ask them to give them seed money to empower themselves. Atongoria a ikundi cia arĩmi kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Naikuru nao nĩ mamũkĩrĩte mathomo megiĩ ũrĩmi wa kĩmerera nĩguo kũnyihia ũhũthĩri wa ndawa ndũrũ cia kũhũrana na tũtambi, o ũndũ ũmwe na tũrũgi iria irekũĩrwo nĩ imwe cia ndawa iria ikoretwo igĩcũngĩrĩria mĩrimũ rĩrĩa arĩmi mahũthĩra ndawa ici na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Nĩ mathomo marĩa matabanĩirio itũũra-inĩ rĩa Piave gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Njoro, arĩmi makĩgathĩrĩria ũrĩmi ũyũ kumana na ngarama ya thĩ ya gũthondeka ndawa ici. Robert Maina, mwandĩki wa mohoro kuma kaũntĩ ya Naikuru, nĩ aratarĩria. Igũrũ mũno thĩna nitrogen nĩ igũrũ mũno. Itũũra-inĩ rĩa Piave gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro gũkũ Naikuru nĩkuo arĩmi aya macemanĩtie kwamũkĩra mathomo megiĩ ũrĩmi wa kĩmerera. Tũgũthomaga ũhoro wa organic tũtekũhũthĩra chemical fertilizers iria ikoretwo ciĩ thĩna mũingĩ ithũkĩtie andũ. Mahinda marĩa ũrathumbũra tĩri mũno na kũũgarũragarũra o hĩndĩ ĩyo noguo ũrathiĩ ũgĩteaga magetha maku. Koguo rĩrĩa ndamenyire ũguo nĩ ndanjirie kũhumbĩraga tĩri wakwa na ngaũhumbĩra na mahuti macio nĩgetha tĩri wakwa ũgoka o ũkĩnora. Rĩu tuonete arĩmi aingĩ makĩhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ wa kĩmerera. Hau mbere tũrakoretwo na thĩna mũno kũgeria gũtarĩria andũ kũmaiguithia atĩ no ũhote kũrĩma na ũrĩmi wa kĩmerera na ũgethe magetha mega. Arĩmi aya makĩhĩmbĩria ndawa na thumu wa kũhanda ũrĩa monetio gwĩthondekera, makiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũnyihia ngarama ya ũrĩmi ũndũ ũmwe na kũgitĩra ũtonga wa tĩri. Thogora wayo nĩ mwega tondũ tũrahũthĩra indo iria twĩ nacio kũmĩthondeka, tũtirathiĩ kũgũra kĩndũ ona kĩmwe tondũ nĩwona nĩ mahuti marĩa tũhandĩte rĩngĩ nĩ marũgiri. Twathondeka foria na ũngĩrora indo iria twahũthĩra indo arĩmi menacio gũkũ, twahũthĩra mahuti maya metagwo kĩrũrũ, twahũthĩra mahuti maya metagwo maigoya, twahũthĩra mathugumo ma thungura. Ũrĩmi ũrĩa wĩna kemiko nyingĩ nĩ ũrathiĩ ũgakora ndũreka wega no ũngĩringithania na ũyũ wa organic. Organic ĩ igũrũ hanini tondũ ĩyo ndĩrakũrehera maũndũ maingĩ. Nĩ mathomo marĩa makinyanĩirio nĩ gĩkundi gĩtarĩ kĩa gĩthirikari kĩa Organic Farming Kenya. Aruti wĩra gĩkundi-inĩ gĩkĩ magĩtarĩria ũtonga na ũgima wa mwĩrĩ wanjagĩrĩria tĩri-inĩ, noguo harĩ bata arĩmi mahĩmbĩrie ũrĩmi ũrabacĩrĩra tĩri wao. Ona warĩma na ũrĩmi wa kĩmerera nĩ ũkuona atĩ tĩri nĩ wacokia muoyo, na tĩri wathĩkia gũcoka muoyo automatically kĩndũ kĩrĩa kĩrũmagĩrĩra nĩ magetha mathiaga ma improvete, ona irio irakũra thĩinĩ wa tĩri mwega, ona cigakorwo nĩ irio njega cingĩhũthĩka nĩ andũ. Gĩkundi gĩkĩ kĩa arĩmi no kĩmwe gatagatĩ-inĩ ga ikundi nyingĩ iria irathiĩ na mbere na kwamũkĩra mathomo megiĩ ũrĩmi wa kĩmerera. Kĩoneki kĩnene arĩ gũtigĩrĩra arĩmi nĩ methema na ũhũthĩri wa ndawa cia kũhuhĩrĩria iria ciĩrĩkanĩte gũthiĩ na mbere na gũthũkia magetha. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma Piave Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Thengi mũno Robert nĩ riboti ĩyo. Namba nene ya Kenya nĩ ĩthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩtarĩ ya kũgwatanio ta kũhaica thakame, cukari gatagatĩ ka mĩrimũ ĩngĩ. Ndeto ĩno ĩyumĩrĩtie itũũra-inĩ rĩa Makutano mwena wa Cheranganyi gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Trans Nzoia hĩndĩ ĩrĩa rũhonge rwa KTDA rũrarutaga motungata matarĩ marĩhi kũrĩ arĩmi a macani itinga-inĩ rĩa Kapsara. Mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Werũ wa Mwangi nĩ aratarĩria. Akenya nĩ mathiĩte na mbere na kũũrio mekinyagie thibitarĩ-inĩ nĩguo gũthũrimwo gĩkĩro kĩa ũgima mwega wao wa mwĩrĩ rĩrĩ namba nene ĩthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩtarĩ ya kũgwatanio ta cukari, kũhaica gwa thakame gatagatĩ-inĩ ka mĩrimũ ĩngĩ. Nĩ ndeto ĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya kambĩ ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi ya rũhonge rwa KTDA mwena wa Makutano Cherangani kaunti-inĩ ya Trans Nzoia. Kwa hakika kuna wengi ambao hawakuwa wanajua wako na shida mbalimbali walipokuja katika kampi. Kuna wenye wako na ugonjwa sugu kama ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa pressure na wako wanatambua. So tuliwapa elimu kuwa ni vema wakujanga hospitali kucheck hizo vital signs, kuangalia pressure, kuangalia sukari na hali yao, pia hata hali ya kujua kama wako na kansa. Namba nene ya arwaru ĩkĩyumĩria kũrĩa marakorirwo magĩthũrimwo mĩrimũ ngũrani ta kansa ya nyondo, kansa ya mũthiori, gũthondekwo mathĩna ta ma maitho gatagatĩ-inĩ ka mathĩna mangĩ. Niĩ ngũkĩte gũthimwo prostate cancer nĩ ũndũ wa kũringana na mĩaka yakwa ũrĩa ĩigana thimwo kana afya yakwa nĩ njega, nĩ ndathimwo na ndoneka ndirĩ na thĩna. Tũracokia ngatho nĩ gũtwĩciria wega nĩ ũndũ ona gũkũ gwitũ mathibitarĩ me kũraihu na andũ me kũndũ kũraihu kũraihu tutihotaga gũkinya narua. Ũguo rĩrĩa tuona mũkĩte gũkũ nĩ twacokia ngatho mũno nĩ ũndũ ũtungata ũyũ ti itherũ ndwonekanaga ũguo. Francis Wanjaũ mũrũgamĩrĩri wa itinga rĩa Kapsara akiuga atĩ kambĩ ĩno nĩ ya bata amu arĩmi aingĩ a macani gũkorwo maraihĩrĩirio nĩ thibitarĩ nĩ maikaraga mangĩgetha motungata ma ũrigitani rĩrĩ makoragwo magũmĩirwo nĩ mathĩna maingĩ ta mĩrimũ ya marũngo nĩ ũndũ wa heho magĩtua cai. Ya e-camp ni kuweza kusaidia hasa wakulima wa Cherangani, lakini haijakuwa capped na wakulima peke yake, hata wakaaji wote wa Cherangani iweze kuwasaidia juu unajua wakulima ni watu wanaamka asubuhi sana, wanaingia kwa majani, wanachuna na majani iko na maji, na at one point hawapati time ya kwenda kufanya health status, kuangalia status yao. Rũhonge rwa KTDA rũkiuga mũrĩmi nĩ gĩtugĩ kĩnene harĩ ũthii wa na mbere wa ruo na nĩkĩo rũthiĩte na mbere na gwĩkĩrĩra ũritũ ũgima mwega wake wa mwĩrĩ. Ũtungata ũyũ ũkĩrĩkana nĩ ũgũkorwo ũkĩnyagio matũũra-inĩ mangĩ. KTDA Foundation and KTDA as a whole is committed to putting the farmer first, and we don't want to leave the farmer behind, and as a commitment to that, that is why this medical camp has come to the Kapsara catchment area and to Makutano dispensary specifically, and also considering the proximity of medical services that the tea farmers have is limited, so it's great for the medical camp to come to them, to the remote places, so that they can have access to this. Ngiribotera Inooro TV niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thengi mũno Werũ nĩ riboti ĩyo. Itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria arĩmi kuma mĩena ĩtiganĩte ya gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua kũgetha na kũiga maĩ, rũhonge rwa ũgethi na ũigi wa maĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũnyitanĩire na kĩgĩna kĩa NGCDF kĩa gĩcigo kĩu na kwanjĩrĩria tabarĩra ya kũhuria ndemu ya Barĩ ĩrĩa ĩrĩ wodi-inĩ ya Kĩrĩre. Oho nĩ mekũnyitanĩra gũtambĩria aikari mwena wa Mwangaza maĩ matheru ma mĩberethi. Tabarĩra ici igĩtanywo kũguna aikari na kũmahotithia kũgĩa na maĩ nginya rĩrĩa kwarĩte, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro kuma gĩcigo kĩu Peter Mwangi aratarĩria. Rũhonge rwa ũgethi na ũigi wa maĩ bũrũri-inĩ nĩ rwanjĩrĩirie gũkinyanĩria tabarĩra ya kũhuria ndemu ya Bari wandi-inĩ ya Kĩrĩita. Tabarĩra ĩno ĩgĩtanywo gũteithĩrĩria gũtega maĩ ma kĩguũ. Kũringana na mũmbunge George Gachagua marĩ na abithaa mũnene rũhonge-inĩ rũrũ Julius Mugun, ĩno nĩ ĩmwe ya tabarĩra nyingĩ iria thirikari ĩrakinyanĩria cia gũteithia gũtega maĩ ma kĩguũ. Ndemu ĩno yaihũrire tĩri kwara hanini maĩ magathira andũ magathiĩ ona kũrĩa iria-inĩ. Nĩ tũraheirwo mbeca nĩ thirikari, tũrenda kwenja ndemu ĩno na tũmĩirigĩre na tũthondeke mĩharatĩ na tũthondeke handũ andũ marĩtahaga maĩ. Also to ensure the programs of the national government and the directives of our president, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, that the water projects be rolled across the country. And this is one of the projects that we have here. Tondu kisima giki ni gigukorwo gigiteithia aikari a guku muno muno atumia nginya anake mokaga gutaha maĩ na nduthi, ciana cithomagira cukuru wi haha witagwo wa Bari ciukaga gutahia maĩ haha nigetha mathambie irathi ciao na meke activities ciao. Makĩaria marĩ mwena wa Bari na Mwangaza maugĩte maĩ maya no megũteithia aikari kũrĩma namo na makĩria hĩndĩ ĩrĩa kwarĩte, arĩmi magĩtarĩria mwĩhoko na matanya mao. Twĩna ndemu nyingĩ mũno na thirikari nĩ ĩkĩrĩire mũno gũthondeka ndemu, nĩ mbeca irarĩ na thĩna, no rĩu thirikari nĩ ĩrahĩtũkirie bill na kũratuĩka tũgũthondeka kĩndũ gĩtagwo National Infrastructure Fund, na ĩyo nĩyo ĩgũthondeka bũrũri ũyũ witũ. Koguo nĩ tũndigua gũcokia ngatho mũno nĩ tondũ nĩ aratũthereria ndemu ĩno tuone maĩ ma kũnyua na tuone maĩ ma kũrĩma. Nĩ tũraigua gũkena nĩ tondũ ũguo atũririkana na tũtirĩ na thĩna, tũtiroria kana nĩ 1 tamu kana 2 tamu, ithuĩ tũroria tũrutĩrwo wĩra nĩ tondũ kũu kũngĩ nĩ mawĩra mao nĩo moĩ 1 tamu na 2 tamu, ithuĩ tũkaigua tũkenete na nĩkĩo twĩ haha. Ngĩribota Inooro TV kuma itũra rĩa Bari Ndaragwa gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Thank you Peter na riboti ĩyo. Gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa thirikari kĩrĩa kĩhũranagĩra ihoto cia mũingĩ kĩũĩkaine ta Kituo cha Sheria nĩ kĩyumĩrĩtie na kuga nĩ gĩgũkorwo gĩkĩnyitanĩra na gĩkundi kĩa mũingĩ wa Murang'a kĩrĩa kĩreita matigari harĩ kũrũĩrĩra mĩgũnda kana mũgũnda wa kambuni ya Del Monte. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte nĩ gĩkoretwo gĩkĩrũĩrĩra igai rĩa mũgũnda wa kambuni ya Del Monte na ĩkĩrekereria gĩcunjĩ kĩa mũgũnda kũrĩ kaũntĩ ya Murang'a. Mawakiri a gĩkundi gĩkĩ maugĩte nĩ megũthingata thirikari ya Gavana Irũngũ Kang'ata kũgaĩra mĩgũnda aikari aya arĩa marũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri. Thirikari ya Gavana Kang'ata nĩ yanjĩrĩirie gwaka iganda na kũigithia na anyiti itemi angĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩu kĩa mũgũnda. Mbara ya Mau Mau ĩkĩhũrwo yarũagwo mũthũngũ athenge mĩgũnda itũ. Nasema vita ya Mau Mau wakati ilianza ilikuwa mzungu atoke kwa mashamba ya Mau Mau ainũke kwao, aende kwao. Na rĩrĩa twarũire ũguo rĩ, wakati walipigana hiyo vita andũ nĩ moragirwo, watu walikufa, magĩcoka magĩthĩnio mũno. Hathara itũ rĩ tũtitwarĩhwo, tũkarĩhwo nũ? Ta rĩu rĩ mũndũ ta niĩ rĩ kana ũngĩ mũkũrũ rĩ nĩarararĩra. No, take note that it is very important mshikane, ndũgakorwo ũkiuga ũyũ ti Mau Mau tondũ nĩ conflict ũgũkorwo ũkĩrehe. Haha tũkinyĩte rĩ, it's been a lot of energy kwa Almageti, nyinyi wote mshikane kama kituma. Hii ni shamba tunafuatilia, sawa? Kwa hivyo lazima tusupport. Na kama ni kusupport, useme hii karatasi niko nayo haina maana. Sawa? Kama kuna kitu yoyote inaweza support hii kesi, wacha ikuwe pale. Si tunasema sasa hivi hii shamba imetoka. Hizo reports lazima tuzikuwe wapi? And if they have a right to property, they must live to enjoy the right that they have as Kenyans, and no one can limit their right of enjoying that property because the land was to revert back. Utore kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa gavana wa kaunti ya Nyandarua Kĩarie Badilisha athingatĩte kambuni ya maĩ ya Nairobi kũnyitanĩra na thirikari yake nĩguo gũthondeka ndaraca ya Sasumwa ĩrĩa ĩrorete kũmomoka. Ndaraca ĩno ĩkoretwo ĩrĩ ũgwati mũnene kũrĩ aikari matũũra-inĩ ma Shoriri na Jabine rĩrĩa marakĩrania ndemu-inĩ ya Sasumwa, makĩria kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩa mambura. Simon Ngure nĩ aratarĩria ũgwati ũyũ. Ndaraca ĩrĩa ĩkĩranĩtie ndemu-inĩ ya Sasumwa wodi-inĩ ya Jabine Nyandarua ĩrorete kũmomoka, na rĩu gavana Kĩarie Badilisha arenda kambuni ya maĩ ya Nairobi Water kũnyitanĩra na thirikari yake nĩguo gũthondeka ndaraca ĩyo na ihenya o ũrĩa kwahotekeka. Gabion ici ciekĩrirwo harĩa Kanuthu nĩo mena resources iria ciumanaga na ndemu ĩrĩkũ moke gabioni cianjĩrĩrie harĩa ciũke inyitithanio ikinye haha mũico. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ũndũ wa kerĩ, tondũ nĩ tuona karabati iria ciana irahingana, tũrenda twĩkĩrĩrwo kĩndũ gĩtagwo box carabat. Box karabati nĩ iria imĩmero mĩnene atĩ maĩ marĩũkaga mekĩte atĩa. Akĩaria thutha wa gũkinya ndaraca-inĩ ĩyo kũrũmĩrĩra mateta ma aikari, gavana Badilisha augĩte thirikari yake ndĩgwĩtĩkĩra kuona aikari a matũũra marĩa manyitithanĩtio nĩ ndaraca ĩno magĩthĩnĩka, o rĩrĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa maĩ gĩkoretwo gĩkĩnyuo nĩ aikari a kaũntĩ ya Nairobi. Ithuĩ ta andũ a Nyandarua tũrutaga wĩra wa kũgitĩra ndemu ĩno nĩgetha ĩtũteithie na ĩteithie bũrũri witũ wa Kenya, tondũ rĩrĩa atarii maroka kũrĩa mĩkawa mĩnene Nairobi, rĩrĩa ageni maroka gũcera bũrũri witũ wa Kenya, mokaga taũni ya Nairobi. Kĩrĩa tũroria thirikari yaku na ya national ya county government ya Nairobi, to mũno nĩo manyua maĩ maya, warie nao mũgathe ko no metĩkĩre tũnyitanĩre na hote gũthondeka bara ndaraca ĩno yakwo kĩrĩu, nĩgetha tũhote andũ aitũ kumĩra, mahote kumĩra irio ciao ona ciana igĩthiĩ thukuru. It's a big challenge even to the county. Koguo no njũrie ko thirikari yetĩkĩra gũtũteithia tondũ wa mbura ĩyo ĩrarĩ o nene, metĩkĩre gũka tũthondeke ndaraca njega, tũhote gũkũria bara ĩyo ĩthondekwo wega, tũhote gũthiĩ na mbere. Mwena-inĩ wao aikari maugĩte mena mwĩhoko mateta mao nĩ megũthikĩrĩrio, o rĩrĩ mĩhang'o yao ĩkoretwo ĩkĩrũgama rĩrĩa ndemu ya Sasumwa yauna. No tũkĩmwĩrire Ngai wa muoyo amũrathime nĩ ũndũ wa kũigua makaya macio na agoka agetĩka, no nĩ tũraigua tũgĩcaya mũno to ta rĩu kinya ngari ciakinya haha itiraringa, na gũkũ mboga no gũthũka irathũkĩra mĩgũnda, iria no kwaga gũthiĩ nĩ ũndũ wa bara gũthũka. Ithuĩ tũngĩũria Nairobi Water mawajibike na make ndaraca ĩno, tondũ every week haha nĩ hageraga atarii, nĩ hageraga mbathi ta 10. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengi mũno Ngure Simon. Ona thengia makinya marĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtacũkia gũtigĩrĩra arutwo arĩa mahĩtũka nĩ maingĩra mathukuru-inĩ ma university, mathĩna marĩa magũmĩire a Kenya no macũngĩrĩirie arutwo aingĩ kũremwo nĩ gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Kumana na mathĩna maya, ũrũgamĩrĩri wa university ya Dedan Kimathi thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ, arutwo a wendi na andũ a wendi mwega nĩ makinyĩte rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Mount Kenya kũrĩa mauma na tabarĩra ya kwambata kĩrĩma itemi-inĩ rĩa kũngania ciringi milioni 100 iria ikũhũthĩka gũthomithia arutwo kuma mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete. Igongona rĩrĩ rĩtongoririo nĩ mũnini wa Chancellor thĩinĩ wa university ũcio Professor Engineer Peter Mushiri, kũrĩa augĩte maratanya kwambata kana kwambatia namba ya arutwo arĩa marateithĩka kuma 200 nginya makĩria ya arutwo 500. Mwandĩki wa mohoro kuma Nyĩrĩ Theuri wa Mbogo nĩwe wĩna riboti ĩno. Nyanjara-inĩ rwa nyamũ cia gĩthaka rwa Mount Kenya kuo thabarĩ ya kũngania kĩgĩna gĩa gũteithia arutwo kuma mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete rĩtabanĩirio kũrĩ Vice Chancellor wa University wa Dedan Kimathi Professor Engineer Peter Mushiri augĩte maratanya gwetha ciringi milioni 100 iria cikũhota kũnyitĩrĩra arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ na ũhoti. O mwaka nĩ tũtagetaga milioni 100 cia gũthondeka endowment fund, na target itũ nĩ kũgeria kuma ciana 300 na 500, no nokorwo nĩ tuonete atĩ ciana ici irenda ũteithio extra no iroka ikĩingĩhaga, koguo nĩ tũrenda kuongerera kĩgĩna kĩu nĩguo kigerie gũthondeka mbeca cia mwana wothe waingĩra university. Professor Mushiri akiuga kĩgĩna gĩkĩ gĩkoretwo kĩrĩ kĩguni kũrĩ arutwo aingĩ kuona amwe maingĩraga thukuru matarĩ na bithi ya kũigana. Koguo programu ĩno ya Climb to Educate Ĩthondekaga kĩndũ twĩtaga endowment fund, na fund ĩno nĩyo ĩtũmĩkaga gũteithia ciana iria itangĩhota, nĩguo mwana wothe ũkũingĩra university ya Dedan Kimathi University, aingĩra university mwaka wa mbere gũtirĩ hĩndĩ agatigithĩria gĩthomo gĩake nĩ ũndũ wa kwaga mbeca. The situation is not, I wouldn't say it's very good. It's dire because like this particular reporting, the first years, quite a number of students didn't report. And the simple reason was they don't have funds, or even they can't afford what the balance they need to pay. So such an initiative is very important in every university. Arĩa magunĩkĩte ta Grace Kanyi na Michael Odhiambo makĩgathĩrĩria mũtaratara ũyũ. Rĩmwe nĩ ũkoraga ta mũrutwo wĩ university nĩ ũkoraga ena to financial to thĩna wa kĩrathi kana kũ raise school fees ũkoragwo ho. Nĩ ũgũkora nginya kĩmũtũrĩre ta kũ raise nginya irio kana nginya kũrĩa araika. My mom was suffering from cancer. She passed on, she died after 2 weeks after I joined Dedan Kimathi. So I only had 12,500. I came. This project has really, really assisted me. I am not the Michael who joined the university by then. I've greatly changed. One. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Thengi mũno Theuri nĩ riboti ĩyo, tũkĩrĩ na mwĩhoko mbeca icio nĩ ikuoneka nĩgetha arutwo mathiĩ na mbere na gĩthomo kĩao. Kumana na kuongerereka kwa mĩrimũ ya mahĩndĩ, mĩmero, matũ, maitho o ũndũ ũmwe na maniũrũ kũgũmĩra namba nene ya aikari a Kĩnangobu. Rĩu andũ a Endi Mwega manyitanĩire na thibitarĩ wa Njabini nĩ mathingatĩte kana nĩ matabanĩtie mũbango wa mwanya wa gũtungatĩra arĩa mahutio nĩ mathĩna macio hatarĩ marĩhi oro mothe. Ataaramu arĩa mohĩgĩrĩire harĩ kũrigita mĩrimũ ĩno maugĩte matũũra maingĩ mwena ũcio nĩ marabatara motungata ta macio mahinda kwa mahinda, ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra aikari nĩ mathiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao marĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Simon Ngure nĩ aratarĩria. Makũmi ma mũingĩ kuma matũũra matiganĩte mwena wa Kĩnangobu magomanĩte thibitarĩ-inĩ wa Njabini nĩguo kwamũkĩra motungata matarĩ marĩhi ma ũrigitani wa mĩrimũ ĩtiganĩte. Hakwa initiative ĩno nĩyo ndehete na Martha Kimani Foundation. Andũ nĩ maumĩrĩte mũno, tondũ nĩ maumĩrĩte andũ ta 300. Ũmũthĩ andũ marathimwo mũrimũ wa maitho, matũ, maniũrũ, mĩmero, mahĩndĩ na mũthiori. Ona ningĩ mũndũ wĩna mũrimũ ũngĩ o wothe nĩarathimwo. Mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Njabini augĩte he bata mũingĩ gũcerera mathibitarĩ nĩguo gũthimwo mĩrimũ ĩtiganĩte, amu aingĩ marathiĩ kũmatha ũrigiti rĩrĩa mĩrimũ ĩhĩrĩirie. Na no himize airĩtu kuma airĩtu kuma mĩaka 19 kwambata ũguo nginya mĩaka 100 tũĩtĩkĩre gũthimwo mũrimũ wa kanca ya mũromo wa nyũngũ, na nĩgetha tũgerie kũ detect mũrimũ ũyũ tene. Oho mũtabania wa mĩhang'o ĩno akinyĩrĩirie arĩa mekuonekana marabatara ũteithio makĩria nĩ mekũhũrwo njeki na njĩra ĩtiganĩte nĩguo kuona nĩ marigitwo na njĩra ĩgwete. Mũbango ũyũ wa SHA ko nĩ ĩraruta wĩra, ĩrutĩre andũ wĩra wega nigetha andũ aitũ matuĩke a gũteithĩka na andũ aitũ matuĩke a gũkena. Arĩa magunĩkĩte na motungata macio maugĩte nĩ ikinya rĩa bata na rĩna ũguni mũnene. Thirikari nene kũgerera kwĩ minista wĩtagwo Ndware tũmwĩre ambe atigane na ũteti, ambe arore SHA na nĩgetha andũ aitũ matige kumĩra gĩthemba gĩkĩ, tondũ ũngĩrora rĩu andũ tondũ nĩ maigua kiriniki ya tũhũ, andũ maimĩrĩte kumĩra kuma andũ akũrũ nginya ciana na andũ a gĩthemba gĩothe. Koguo niĩ ngona hena thĩna wĩho thirikari-inĩ. Arĩa mena mathĩna maingĩ nĩ maratwarwo nĩ ũndũ ũcio ũcio magathiĩ gũthĩnjwo, arĩa mena njereri, na ũhoro ũcio watuĩka nĩ wa tũhũ. Ũguo no tũgĩcokerie nĩ ũndũ ũcio Martha ngatho nĩ ũndũ wa service ĩyo akoretwo agĩtũrehera. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Rĩha ũkue honokia mbeca makĩria na Heritage Mabati Mills. Wĩgwatĩre discount ũtangĩtigithia harĩ corrugated na box profile na ciringi 353 harĩ mita, na mo brick tile na Roman tile na ciringi 370 harĩ mita. Delivery nĩ free guothe bũrũri-inĩ, no akorwo ũrarĩha no kue mabati maku ũkũmoya thutha wa ihinda rĩa mathaa 2 tu, ũthondekeirwo kũringana na wendi waku. Tũhũrĩre thimũ 07 746 667 456. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Care Kenya. Ĩ nĩ ũĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Top Care Ardhi twahudumia wateja wetu kwa ubora. Eneo la Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Gĩthomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha ũtaũkĩrwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũkiriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ erũgamia mũtũrĩre-inĩ. Mũrĩmi wa kahũa, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũramata magetha maku ma kahũa nĩgetha ũkagĩa na magetha maingĩ mwaka-inĩ. Amu mbura yambĩrĩria kura, mũrimũ wa coffee berry disease kana CBD nĩrĩo wambagĩrĩria gũtharĩkĩra kahũa na gũgathũkia. Agvanta 500 SC kuma Farmfix Africa Limited nĩ ndawa ya kũhũrana na CBD. Ambĩrĩria gũtũmĩra Agvanta o tene kĩro kĩoma. Agvanta nĩronekana Agrovet nĩwe gũkuhĩrĩirie. Kahawa bora na Agvanta. Kwĩgĩra nyita na guoko ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya star 860 star 287 hash. Tũgũtwara iharo-inĩ gũkũ nakuo tũkũmenyithia ũrĩa ciana cia atumia irathiĩ na mbere na kwĩgariũra na kwĩgangara. Kĩrabu gĩa Chema kĩa Juja nĩ gĩthiĩte na mbere na gwĩka wega mbĩtĩka-inĩ cia rigi ya volleyball ya arũme kũrũmĩrĩra ũhotani wa seti 3-1 iria timu ĩrandĩkithirie mũthenya wa ira na Trail Blazers. Ũhotani ũyũ ũrarĩ wa pointi 25 kwa 20, 25 kwa 23 na 25 kwa 23, gũkũ Trail Blazers makĩandĩkithia seti ya kwĩhura maithori ya pointi 25 kwa 21. Harĩ maumĩrĩra mangĩ, kĩrabu kĩa Equity nĩ kĩrahotire ateteri a gĩkombe gĩkĩ GSU oro seti 3-1 cia pointi 25 kwa 23, 25 kwa 16 na 25 kwa 22, gũkũ Equity ĩgĩcokia seti ĩmwe ya pointi 22 kwa 25. Kĩrabu kĩa Eldoret Water kĩrandĩkithirie ũhotani wa kerĩ mbĩtĩka-inĩ ici iria cianjirie wa kana kiumia gĩkĩ thutha wa kũhota Prisons Western na seti 3-0. Very much aware that there will be strong resistance, and we were well prepared. They tried to resist. They managed one set, though we had planned to beat them 3-0. But at least I'm happy we've won because our strategy worked. Mwihoko wa kirabu kia FC Leopards wa kunyihia mwanya wa pointi gatagatĩ kayo na atongoria Gor Mahia nĩ ũragĩire igeca thutha wa kũhotwo na bao 4-1 nĩ Mathare United harĩ ngucanio ya KPL ĩrĩa ĩrathakirwo ira hwaĩ-inĩ. Victor Omune nĩwe ũrambire kũhe Leopards ũtongoria ndagĩka-inĩ ya kerĩ kĩbindi-inĩ kĩa mbere, ĩndĩ Mathare United ĩracoka kũgarũra maũndũ ngucanio ĩno ĩtigarĩtie ndagĩka 14 ikinya mũthia kũhĩtũkĩra mũthaki Brian Ouru uria ũbungĩte bao 2 gũkũ Isaac Omweri na Ian Omondi makĩbunga bao 1 o mũndũ na kũhe Mathare United ũhotani wa pointi 3 cia bata. Rĩu Ingwe marĩ namba 2 marĩ na pointi 43 pointi 7 thutha wa atongoria Gor Mahia gũkũ Mathare United makĩambatĩra nginya namba 12 na pointi 29 thutha wa gũthaka ngucanio 24. For himself and for Mathare United as well. Goes for a short one. Kinyanjui has left it for him again. Now it comes even further and they put it in the net. The left foot of Omweri. Through the defenders as well. Thaa 8 ĩtigarĩtie ndagĩka icio 3 ĩhande na hau niho tũkũrĩkĩria mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ na gũtwĩhokera mathaa maku rĩu nĩ ũĩ marĩa mothe mahanĩkĩte kuma rũcinĩ nginya ithaa rĩrĩ cierekeire wega kwĩhanda thaa 8 cia mĩaraho. Nĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Gĩa na mĩaraho mĩega. Mohoro mangĩ nĩ thaa 1 thaa 3 o ta mũtugo thutha wa mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ nĩ tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ. Ũgĩterebwo nĩ Wawerũ wa Nyambura nake Wakarura wa Nyũtũ egũkorwo gũkũ studio. Gĩa na mĩaraho mĩega.